Nitwagĩa karĩko gaitũ nawe. Atĩ Ngai nĩtwagĩa karĩko nawe. Atĩ gwaku ndikauma. Mũndũ wĩtwo Sami Kagogo ainire akiuga gwaku ndikoima, gwaku ndikoima. Yeah, definitely. That is an amazing song to sing as a chairman. Kwa Ngai ndikoima tondũ mĩaka ĩrĩa ngoretwo kuo nĩnyonete faida. Kwa Ngai gũtirĩ hathara. Kwa Mungu hakuna hasara. Na nĩ ũkũigua mũndũ akĩũria kana nĩhunjagia kana wĩra wakwa no gũtinda ngĩnegena. O kanitha witũ ũgũthiĩ ũguo kũrathiĩ tũthiĩte wega. Straight forward. Mĩcene ya mũndũ ta Ngamini gũtirĩ kũndũ ĩngĩtũroria. We are remaining studying. We are strong. Wambere kũmũgeithia, how are you ladies and gentlemen? Tũtiĩrĩgaine na nĩndaigua wega tũke haha tũgĩe gĩathĩ. Mwarimũ rũgama. Mwarimũ nĩaragĩire scholarship ya gũthiĩ kũrĩa Uganda, kũrĩa kwarĩ na Mathias, nĩgetha akarore wega kũu kana nĩakuonera umithio. No wee ndũĩ Uganda, you don't know Uganda very well. Nĩũkũmĩmenya. Mũhũrĩirwo hĩndĩ tũkamũtwara airport mũthenya wa kana. Yes, I need to announce this. Kanitha ũyũ nĩgũkorwo na mũcango nĩũndũ wa mũndũ gwĩtwo Ngamini. On Wednesday nĩguo okire mũtungatĩri kuma kanitha wa kũrĩa Mwea na agĩũka na maithikiri yake akĩmĩiga harĩa nja. Ngamini ndiũĩ kũrĩa caitani amũrutirie. Agĩũka harũrũkĩte akuĩte mĩtũngi. Atĩ nĩaigua Wanjeri augĩte nĩgũkũrugwo cai mĩtũngi ĩrĩ. Creature. I've never seen that. I cannot fathom. Mĩtũngi ĩrĩa harũrũkĩte nayo ũguo. Akageria gũita nduthi yake na ngia ĩkang'athia. Nĩnjũĩ ũrĩa ĩitagwo ndingĩkĩra nduthi yakwa breki. Kuromu ĩyo yakwa nĩ njaramu. I've never seen that. Ndekĩra breki pad itiranyita ona ndekĩra njerũ. I've never seen it. Aroka haha agambĩtie maithikiri ya mũtungatĩri pa! Rauma magũrũ mothe. Gakengere gaka gekĩragwo haha tiri. Tũrakarogotire kũrĩa kĩoro. I've never seen that. So right now we need 15,000 to replace that black magic. Sorry? Ĩtagwo black mamba creature. Kimebia harĩa na Macmillan na ibuku. Why come and sing and think about it? Think about it as a church. Next week, come holding your money, using your teeth. Why come and sing?